Haya. Tunaitha ria cai wa thungu. Rä gä tha gä kä gwaka må kawa haha nä guo marä kånyua gacai mau mathiä kå rä a Hell's Kitchen. Tiga å gacai wa thungu gwä tä cai wa gathemba. Hapana. Haya. Anyway, karibuni sana. Regina David. Kuici reke ngwire matwaranite ona wa muyu. Uguo. Ona mundu anatekia Regina ni igira. Ati oka mbere yake. Tondu nie kuringana na comment section uria wandike wa mbere ni Regina. Coka akora wa muyu. Uyu ona kiuria ni kimwe. Bakoragwo mathimeiri uguo metereire kana guthiaga atia. Hindi ngiri. Friday uria kaingira mbere ri. Ega mweke yo. Mareri. Uria kaingira mbere Friday. Ni ka mweke yo. Gatagati ka wa muyu na Virginia. Uria kaingira mbere Virginia Regina. Uria kaingira mbere andike haro. Neka heyo kiheo. Mega no kamendike ikare rĩera-inĩ. Na kiheo ni ndauga to ni ndauga dikero niki tondu ndio kuna ndumeta kuremba ni ndui niki kahea. Aya. Kumuru kana na thimu nyitite uguo. No Regina ni mwaki. Ona tukiuga wa muyu umenya Regina anahotana buroti nyima. By the way. Yes. Kuria maya mini ndo gukorwo fan number 1. By the way. Daga mitambo-ini. Ay. We. Anyway, karibu sana. Ndege gä nä gä thagä cai tondå nä hä ndä å kuona mä takaya mä ingä må no kä hetå kä ra haha å guo thå kä te na ngä gä coka kuma kå rä a Hell's Kitchen na må thenya å må thä tå gå tarä ria maingä megiä Hell's Kitchen tondå nä ndatheka må no hä ndä haha tondå he må ndå watå ma theke må no tondå ndoä Hell's Kitchen exactly koragwo ndå eciragia na må kawa na bathie no eci ni må kawa riu wa mutari wa muretu mukawa niki tondu na injo andu ngi marakio ni mukawa tondu mwana riko ndego batharia aya akemambe wokere gari batharia kenya mbe ndimokiria getha uria witwa mbe okire amenye tukiriga nona okiriga nona getha yes. Good. So mugithiaga na mbere na gukira. Thank you so much ni undu wa wirutiri wanyu na wihokeku wanyu ni gutwenda. Thank you muno makiria Jane Jaja umuthi Jane Jaja wa gatatu. Wa gatatu. My sister. James Kagia number 4. Charity Mboro number 5. Gladys Maina number 6. No girana wega. Mama the my investor. Yes. Mamo the number investor. What is Hell's Kitchens now? Haya horiwa hau mundu gwitwo Joanna Majwa tutakuelezea tekeru na kwere mato Hell's Kitchen ni ndu nitukumatariria ro riu tondu ni ramaka muno na mundu ri watuma make ni murata witu muno na ni muigithia witu muno makiria no ndaro Hell's Kitchen ni ndui aje baro ni na rego ugitwira twake mikawa ai karibu turaka mikawa ingi yake na already Hell's Kitchen ni mukawa So karibu sana. Thank you so much Joyce Mashio we number 7 muthe kwina register ni maretara koguo no wega ko ni ratirore wike hi nigetha tuku register guku na turi andu ake ni muno muthenya wa umuthi Kenya umuthi ni holiday yambire gitwo Moide igitwo Tamaduni Day umuthi day gweretwo Mazingira Day muthenya Mazingira Day ni Mazingira Day koguo katuge no muthenya we wa kuhanda miti na maundu maria mangi mothe megie environment na horo wigi gwika ciiko cingigucia mbura na gukihurana na mathina ma global warming na maria mangi koguo ni muthenya wa bata muno makiria hari bururi wa Kenya. Yes, Kenya kire tutai no Thanksgiving Day mabũrũri ta US ni makoragwo na muthenya umwe wa gucokia ngatho Thanksgiving Day na nĩ njũĩ tondu president ũyũ twĩnake nĩ mwendi Ngai nĩ njũĩ aga dina tawa thutha
Haya. Ndiga ina neta icio. Ngugaga president nake nĩ mwendi Ngai. Koguo aya kurehe thigũkũ ya Thanksgiving Day. Na ngwĩciria na marĩ rĩ. Kumania haha kana tũrĩ korwo na mũthenya wa Thanksgiving Day. O mwaka rita rĩmwe. Tugetaga investors aithuothe arata aitũ tũkorwo na mũthenya wa gũcokia ngatho. Na njugire haha mĩtambo-inĩ ũndũ ũcio nĩ waciarwo. Wow. Ũndũ ũcio nĩ waciarwo na yambire gwĩkĩka before mwaka ũyũ ũthirĩte. It's very serious. It's very serious. Gũcokeria Ngai ngatho tu. Nĩ harĩa tũrutĩte nĩ marĩa tũhotete gwĩka. Amazing. Mũno hata gwakwa December-inĩ tondũ rĩngĩ makorwo me gũkũ Kenya. That's no maita maingĩ nĩ hũthagĩrwo nĩ Ngai kuga kĩũndũ itekũmenya. That is it. Ngauga kĩũndũ ngagweta mũndũ mũtarenda no gĩgaciara kĩũndũ. Tondũ kĩrĩa ũkũgwetete mbere kiuma kĩega no harĩa ũkũgweteire tiho. Ũndũ igua kwanja Graceman ya Thanksgiving Day ko ya November kũrĩa. Kũrĩa USA ko ya November. Ya mara ndina kũiga thĩinĩ wa kalenda ya December. Wow, that's amazing. Yes, koguo andũ amwe rĩtwa ndamenya mwe mĩtambo-inĩ mwandĩke thĩinĩ wa kalenda cianyu atĩ in December twĩna mũthenya wa Thanksgiving. Mũcoke rĩu tũbange nĩ mũthenya ũrĩkũ. No thĩinĩ wa December ena mũthenya wa Thanksgiving. Oh yes. Hey, okay, thank you muno makiria. Thank you muno Susan wa Ostergaard. Auga good evening to you too. Good evening to you. Ũndũgĩtwo Lilian wa ũkĩnĩ ndamuona gũkũ. Na Lilian ndaiguĩte mũkĩmũcuka irati anga nderĩgai. Kayambire gũthiĩ kũ? Nĩarambĩte ku backslide. No nĩaracokire. Nginya kanitha. Maũndũ ma gũkũ thĩ ma kĩrĩa mamũrehagĩra thĩna rĩmwe. Ndakĩnde handũ agĩkindĩria handũ hamwe. Hada kihuroko. Tokiuga. Aya. Hogewa mututadhiria kiuga ni orete. Ndamakire. Ai tu yari bari kuhwira uki. Wina bana. Hana kuria metitu ya. Akoro ukino wagite muno nyathi kwetha mu. Aya. Hako hana ndaitari murata waku. Etagwo Kimandu arira nguga ari gwetha kamumera keo na gukumiru. Agathie mweri. Aya. So thank you muno. Ndathire diaspora ni hanyu. Ongere gucenjia ritwa wite Lilian wa Ostergaard. Diaspora no kwarathite gwetha njuki. Nakwarathite gwetha njuki na miatu. No reke ngwira andu mabicaga business opportunities imwe. Ndũngĩtuĩka wĩna thoko ya ũkĩ no ndũreciria ũrĩa ũngĩ harvest ũkĩ ũcio we mwenyewe. That is it. Mũige mĩatũ yaku. That's a business opportunity ũraruce. Tarĩrĩ atĩ wĩna kambuni ya tua ũkomboraga ngari cia gũtwara no ndũrenda kũgũra ngari icio mbeca icio ũrĩagĩra rĩ we. He handũ ũrora kidogo. No nginya ũkorwo na ngari ciaku no ũkomboraga. No nginya ũkorwo na mĩatũ yaku no ũkĩgũraga ũkĩ yaku na njũkĩ ciaku. Na by the way tũna company ũciareke kũngĩthoka mũthenya kwa mũthenya kilo ĩmwe igĩrĩ gĩacoka. Hello, karibuni sana. Yamenya network ũmũthĩ ĩrenda kuga atĩa kwĩra thiĩ nĩrambia nĩraruga kidogo. Katika kumika mwaka ndiko ni jo. Wĩra nĩ ũgũcokia ũrĩa gatoima. Aca kauma ũguo. Aca. Gatiuma ũguo. Aca rĩu ndĩcokia rĩu haha ũguo rĩ. Rĩu ndagĩkĩra haha ũguo. Nona haha ndagĩkĩra haha ũguo rĩu. Tũkũndĩka mandĩkĩrĩria haha ũguo. Aca gatiuma hau. Kuna na nja wa igoti. Oima haha ũguo na gaka kangĩ na thĩinĩ. Ũkoma haha? Ĩni. Gaka haha ũguo. Yes. Ĩkaigua? Ndĩrathura nĩ ũndũ wa rũhuho. Kahumbĩrĩtwo na hau nĩ wega mũno makĩria. Very good. Koguo rĩ karibuni sana nigetha tukĩmũhe ũhoro na wa Mwĩrĩ Bag. Thengio nĩ ndakĩona we wĩ sawa na ũrĩa investor na ndika nĩingĩria gũkũ nĩingĩria gũkũ wa Mwĩrĩ wa Ngai he kĩndũ etereire wa Mwĩrĩ nĩ wa Ngai. Aya andũ a Ngai ndĩ tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wanyu na mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa holiday tuoka tũhũrĩrĩte tũthiĩ na maũndũ maingĩ nĩgũririkana last weekend hena andũ twatugire mũno na magĩkena mũno na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ hĩndĩ ĩyo ũraheana kĩndũ nĩ ũiguaga wega mũno
Ukigakora we uheanaga ati ukiheana kindu ni igua ruo ngoro-ini ukeyuria kana undu ucio wika uko umite ngoro-ini na kuheana barothi ri nona thimu ino yaku igera kunegera kindu na guku no urekirie kindu nyitite no ndekirie uguo nigetha njoe aga ndoginta na guku ria kunyitite kuheana ri ukorwo kugura guoko kana opportunity ya ku receive. That's true. Ugo wewe ukorwo na guoko kuritu muno ati gutigerekeria kindu ri hena opportunity ukorwo hingiririe. Oh yes. Ni ndakwira mageithie no ta tumageithie no matageithie tu CEO ri ona ingi mageithie matiguaga. Okay. Yes. Muriega ni na ide mwega karibuni sana Malipwani. Tukopita kuhanda miti kule Nairobi leo twashoka toka huko mwana wa Malindi Malipwani. Oh yes. Asante sana. Karibu guku thiini wa Malipwani. But before then niki watindo gikomuthi niki mureri ureka umuthi umuthi ni holiday aingi matire wira especially guku Kenya mundu ta murata ungi witu witagwo Lucy ona no haria tarebangite wega ngiri guku ndari wira ndari na birthday ahorete uguo okufurira iyo ndakora ndamuona ndagiko ingi anjariria na thiku ici ni andu mangeithi muno kuri we aya ndukiria no imageithio uratuma itikinyaga ni atuma na ngeithi muno andu cirorira gatagati-ini aratuma na ngeithi muno ni tondu riri ega thama turuthiete nake na ni atuikite a very serious investor by the way. Yes. A very serious investor na ni athiete wega niguo gucenyora mumita na njira njega to gucenyora nyihanyihia thabari agacitua investment. Yes. Ni ariduizete thabari ciake sto investment na twacokeria Ngai ngatho. Good. Riu andu a Ngai muthenya wa muthi twina tikana indo merika na igwetwa atia tukumita andu riu tukumita andu meriri kiuria umuthi tuna kiuria giko gikiuria nigetha matuhe anja gwitikirio phrase kiuria kiu kiuria kiguciria we umuthi tuwika uria mukwenda akiri holiday ukendeka uguo ri ati umuthi tuwika uria mekwenda ri ukuminaga atia no imagine thirikari ukirita muthenya umwe kuga atiri umuthi ri ni holiday mundu nyengere kwenda by the way ri thirikari ukirita muthenya umwe yuga atiri thini wa Kenya o mundu eke uria kwenda ri we ungika atia o mundu eke uria kwenda we ri ukira kiroko breaking news o mundu eke uria kwenda ungika atia we he kundu ingi occupy White House he kundu ingi occupy nyumba ri harakire maiguru ina the other position ugikinya kuo ri no na maikara neiba ungimakora kuo na ingithii ndi he position ya CS wa migunda ugikora enjoy ana kuri andu behithite ni makamia na makambia kwihariria na makaheana nginya iturwa mwite wiri urugacire andu mangiro mundu eke ore kwenda muthenya umwe tu mundu angika ni ate mundu angika he mundu ungiuka kwa nyumba yaku kule wikaraga oh yes ko mundu ungiuka wa nyumba kule wikaraga na ko mundu ungikira uguo auge kuma umuthi ni ndo ya baruthi tora hivi no imwe ya options ndio tu ni options cia available tora hivi no imwe ya options ugika atia we ugiro weke kwa muthenya ucio ugika tondu uguo niguo turameoria umuthi ri tuoka haha ni holiday umuthi tugwika uria ukwenda ukwenda atia yes iweke ngwire reke tuigue umuthi tugwikora mukwenda atia. That is the most interesting question. Tunikio kiuria na muno muno ati tuguthina ciuria uria mukwenda maita maingi tuhota kurumirira no
gura wate mawatho na mutaratara kurumirwo. Mawatho na mitaratara kurumirwo. Ndino muge tukome tumukwenda ta mukome hau thi. He muruta gwika. Mukwenda andu a Ngai. Tutige twamuria guku maria twambiriirie mawira maya. Mukwenda atia? Twirei. Ni ithuĩ turamuria mundu witwo Gladys na akina change of name. Arivia ni mutitwere mundu twike ati umuthi. Ta imagine ma Faroni na Mr. Maina muime wothe wi kuma Nairobi. Muka marindi mahorete wega kariara-ini kame handu barabara-ini handu autitie rami. Twakoto ima Hell's Kitchen na thungu ari angi ndungu to differentiate gatagati gaitu na thungu. Kwaje gwari githungu kuwe. Twahorera wega. Twacoka tuoka twaikara thi twamba gitama. Twamba hema haha. Twamuria mukwenda atia? Mukwenda atia? Waini wa umuthi. Yes. Ti kawaida kuria kiuria ta kiu. Ti andu aingi mangikuria kiuria ta kiu. No ithuĩ umuthi tuoka gukuria ukwenda atia? Anyenderi uru. Marauga ati o mangĩhoka gũtuĩka CEO wa Magadi na niĩ njehere. Ndiga gũtuĩka CEO o moke maikare gĩtĩ kĩu. No wega, ndio kumenya ũrĩa mũko mwana. Mukwenda atia andũ a Ngai? Ati ũkĩrai mũine. Oba nĩ ũke. Ona kũnyarũke rĩ. Emeje tũtingĩina. Watoine. Ĩrĩ example ya kũmonia ati tũgwĩkora mekwenda rĩ. Tuge wende kibugo kimwe. Na tondu wende ta kuina ngatho ihinda cituma. Wambe citigio hau. Uine rungi. Njikaraga yuthiriirie thumbi. Ndambirio uyuthura mbere riu. Akwaje. Uinithia ruria njui. Na riri muingi. Toya tumwo mame cuthiriirie. Ni. Akiuma thi no hota ni muingi. Riu ri Ndio mtu kwa tuine. Ndaina. Niete muri kwesta tukaga gwika. Andu a Ngai twi haha turamuria tiri. Ni atia mungienda tweke? Ka tuhothothie kiuria kiu. Yes. Tuhothothie kiuria kiu. Ukiuria atia? Haya, ndori atiriri. Mwiroreri. We wendaga kuigiria. Ungienda tuguteithia atia? Nigetha aje maruga tuhande miti guku. Tiga maundu macio mothe mite tuhandi Nairobi. Tondu muginya handu mothe utura maundu maya matari. Turaria kindu kiegaine na riri. No horo wa project no twina yo muthi. No twendagia na maundu macio mangi mothe ri. Mungienda twike atia muthenya wa umuthi? Mungienda twike atia muthenya wa umuthi? Tukorwo wi hau ukoretwo wina itumi turaroreka na excuses nyingi. Ni kaundu kamwe iguru igwe tongitwira twike nigetha tujoini guku. No menye kaundu kau wina kogo ina ndurakagweta no ukagweta uteithia andu aingi mu. Manuko he kaundu ngigweta uguo. Nuko he kaundu ngigweta uguo. Ndimwone njigua ngite ngimahe hint. Ni acambe utige ni ndakwambia kumenya riri. Ni ama roho. Aria mari thiini wa roho. O tiothe. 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 Very important question. Yes. Pray for us. For more and more we get more persons from the company. Yes, niho ariega. Mwathani ndungata ciaku hinde ciothe cirenda migunda kuma kwa Marirandi ukamahega hingo ciothe mbeca matikananyihirwo kana mage kwigithia. Maigithagia hingo ciothe riria marenda na broti iria marenda. Ngai ndukanareke andu aya makaga. Mangigoka menyihitie muno maigirira deposit ukareka icio ingi cia kurikiriria matikanangane kuona. Haya ati mutuhe mucokie guoko. Okay. Ungicokia guoko kuu we uguo ri. Ungitoka gucokeria guoko ri. Ucokeria okay. Loko uciga kuri kwa ndari agura. Ndiye ni wa okay. Nito ucokia guoko. Good, iko sawa. Iko sawa imerudi. Haya thina mbere. Kiuria kwa ngubona kumuria atiriri andu a Ngai. Umuthi no wikore wititwo ni muthamaki nyumba ya muthamaki. Akauria Gladys wa moyo. Ni ate ungenda ngwikire. Wambie gucora thi.
Wewe tu na muthamaki nyumba yake akwira ungenda gwikira te wambie gucora thi ukimuraga Kenyambe ndecirie kana murage tiriri ati ukenda gwikite ndi ngora ngure ndawa cia menyo cia ng'ombe yakwa na muthamaki ugwetire ati ndirio mwana ni kuinga toi ndehera bithi muthamaki ni cigana 3,000 na we kwa muthamaki haya oi today is a special day, a very special day. Mukwenda tumwikirie atie gade spina gwatiriri ati cash prize ri duration yongererwo nginya 6 no idea by that's an idea no wambia guka ni mwambia guka riu mundu wa mbere guthie na roho utongorio ni roho grade ici andu wa Ngai no ciuria icio matingĩũrio kũndũ kũingĩ ona anakiuga ũũ nĩ tũkũmũria kĩũria rĩu ona tũkĩongerera 6 ũigire maiki na manĩti haya no gĩkuoyaga no gĩkuoyaga aganĩko gatũma netiwaki yũre ndio ũkia we haya ũcoka atĩrĩrĩ cash prize rĩ icio nĩ ongerwo 6 tumekusikiza tunasikiza ground that is one tunasikiza ground undu ungi ngata kama gao ka TikTok undu ungi ate kama undu ungi yes ye matana togorio fiu kuherwo thiri ata 13%. Ekele no cionga chenyo no no. Ona gwo to igua. Ona gwo tũrathikĩrĩria ground no tũuga ati kuherwo thiri. Haiya Kiuria nĩ kĩmwe atĩrĩrĩ ũngĩherwo thiri we no woherwo. We no woherwo. Hau no tũrĩ. Ati ningĩheo gaburoti no ngene mũno ngumu eture. Tũraria ũhoro wa ũndũ ũrĩa andũ mangĩkĩrwo me hamwe. Ti ũrĩa ũngĩkĩrwo. Andũ me hamwe. Tũna twĩ maripwani. Tũthiĩ kwa buroti ya wiki. Nĩ atĩ ũngĩenda ũhoro wĩgani maripwani yothe. Jane Kairo nĩ ndĩkwĩra no. Akoragwo harĩa Shujaa Mall. Akoragwo kũu Nairobi Water. Oh, okay. Yes. Good. I will give a discount for about 25 to 30%. Tũngĩmĩhe no mũthĩ ũyũ rĩ. No heo Jane we. Tondũ ndiona rĩtwa rĩaku handũ ni ndirarĩona. Ibuku-inĩ rĩa maripwani tũtirakuona. Ndirakuona handũ. Tondũ rĩu rĩ, mbere no uga. Ko nĩ mũndũ ũngĩ ũkugĩte ũndũ ũcio nĩ agũrĩte. Ũmũndũ mũnene mũno. No rĩu rĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩoneka thĩinĩ wa ibuku. Rĩa maripwani. Yani umuthi ni umuthi. Leo ni leo. Muthenya leo opportunity yerehire. Leo ni leo. Mwana kumihũthĩra wega. Yathie. Mwana kumihũthĩra wega. Opportunity ni yathie. Na mumenya tũrorio ũguo twĩra mini. Yes. Cirahĩtũka hane ngari. Irakinya ha maraba ndagĩka ĩmwe gwĩgira ha maraba. Na gũthiĩ Hell's Kitchen tu niho athũngũ aingĩ maragĩthiĩ. Ati you can't bomb me like that. Jane Kairo. Jane Kairo, ingira huko. Kwanza ingia hapa. Yes. Ndio mtoke na discount hiyo ndio huko hori. You see? Okay, we mwega tonyo wa tũthikĩrĩria nyo tũrũmagĩrĩra ĩ. No rĩu rĩ. Ngano njĩthĩ na ngĩgĩũka rĩ ũgĩkorwo harĩu. Ati niĩ ngwenda kuoherwo thirĩ ta mutumia ũrĩa wa Bible. Wanda etagwo atĩa? Nĩehe mutumia no ena idea we ena idea. Kwanja he mũndũ rĩrĩ. Niĩ ndĩ mũhũngi ũhoro. Kanyoni gakwa kawĩhitha rĩ. Twĩ kũrĩa investors there Haringham rĩ. He mũthuri ũgũka tũkarangia nake. Ngamũria atĩrĩrĩ, akanjĩra ndũmirwo nĩ ng'ania. Ngamwĩra Kanungu. Kaja ta Kanungu. Nĩ Kanungu nĩ rĩtwa rĩa cũcũ. Warĩ ngumo mũno. Ithuĩ tũthiĩgĩra nickname. Kumbe nĩ rĩtwa rĩa cũcũ wao.
haya oi kai no to ruka nuthu ni nguheo ndeto itoyo guo ngaheo ndeto no menya rito ni hari kera rigithagio rakio ruka nuthu kigeithike ndi yarirwo kugeithie ona mati wita kanuthu guku baireri Anyway, Nuri. Hey. Ati haro Mr. Maina. Niko watandu. Niko nataka kuchukua plot but pesa bado haijatosha. Na sitaki kulipa na installment. Ikitosha before November 1, I will let you know. Ndugu ngumutaithia atia ngai andu ngai. Ucio agutaithia atia. Ucio agutaithia atia. Ni ukite bega. Agutaithia atia uyu. Tavoma ringi. Ati haro Mr. Maina, nilikuwa nataka kuchukua plot but pesa bado haijatosha na sitaki kulipa na installment. Ikitosha before November 1, I will let you know. Hey. Ucio no ndimuhe idea. Usiwahi weka pesa ati ndio itoshe. Abeti uguo ati nilikuwa nataka kuchukua plot but pesa haijatosha na sitaki kulipa na installment. Toko hii ate kule kashi ni hau pap. Niguo ndĩreciria by the way areci atiriri ati kũrĩha buroti yo ri atauga nĩ cash nĩ hau pap ndo installment twari hora mĩeri igana atiriri cash turari hora wa mĩeri 3 cash na installment turaheana mĩeri 4 na nĩkĩo gĩtũmaga tũwadi just time yo tondũ nĩ ona cash ĩno wayo kuona yothe ĩ hau but mĩeri ĩno tũheanĩte 3 nĩ allowance njiganu ya kũhota kũrĩithi mbeca icio ũndũ ũngĩ ndukanaige mbeca nigetha cigane nigetha urihe it is not possible ndukanaige mbeca handu ati njeteire njiganithie tondu mama ni ciaga kuigana kana woga kiundu ikambia kurio mwathani ingira no hutie ngoro ya mutumia kana muthuri ucio ni tondu kiu ti gitumi kiu gya kwa wewe muire ndakondaria na client ungi haha uraigiria deposit mwana wake ararwara ndamwira akori he hindi ungihe ngoma kamweke niko withdraw tondu hingo ciothe ngekenda kugura tiri kugie ndwari ndukana pose kugura tiri tondu kaugura hindi tondu kaugura ni ngoma uragera kamutego very simple kamutego rakaraithi muno makiria kwanja hutia mwana niki tondu wenda kugura tiri kuna kaundu ta kaundu kanete kire kugwa mutego ino wa gupose kugura buroti tondu ni short ndaigura mundu mu atiriri he maundu mangi mokaga ngoma agoka andikite marua atigiti o haria gwikira signature ati urathire uraiga report ya tiri mwana ararwara riu ni irwa ngoma akwandikire akurehere hure signature o gusaina peke yake mwire nginya mwandiko ucio ndikite naguo language ndu miui cio cietagwo mbara cia tiri ona language ya marua mau ona language we ndu ure thoma ndurathoma handwriting ndurame understand we otherwise ungisaina tu gusaina ndukagurwo wewe kuisha wewe wasaina no wathira na bahati ni njega ni ati ni anjigua ndamwariria na ndamwira Ngai ni eguguteithia ndu wa guconora ngoma tondu na withdraw ni kaundu kanini muno geguthira na ihenya riu ri yes nona mundu ucio wauga uguo nie mama hau ni ndarigwo nyeta tondu ariri mundu wina wendi ona kaba akorwo hurite thimu oragie kiuria kiu one on one ati ndenda kugura mbeca itiganite na ndenda gukona thiri na installment installment ora mĩeri 3 no cira ucio ni muhuthu muno ucio ni tungumuhurira thimu uyu ucirwo ni ma director mothe abo thutha una mari ucio ni cira muhuthu muno tondu mundu wina wendi maundu macio mangitigira Ngai na handu hena wendi ni hari njira kanya nyenda kuduna andu tacio muno mena wendi handu hena wendi hau he njira mbere ni wende undu riu andu a Ngai ri to ni mwakiriguo ri ciko cigeitheka muno makiria andu a Ngai to ni mwakiriguo ri twike atia CEO ithuĩ tuoka wega twamuria tumwikire atia agatũkuma tigoro guo tumerehirige na magakeria bahati ndingi kana ni atia riu tondu ariri ugitirwo nyumba ya muthamaki wewe wiyarie wake muno kwiyaria ugikwo atia riu riu andu a Ngai ri what do we do ni ndeciria atiriri tundu kumba he mundu raturura haha
arorie kai matangi gweta kaundu kangiturana uria ndireciria tukune he mundu ya ora kuiga nyari korwo imwe kona tariuri nigetha huthirwo he mundu kuita tiriri ati time ino ya kire ya tikana kana installment agekuite ya tikana yogongererwo nginya meri 3 na ndona mundu ucio wa mbere ena idea na nĩ mundu rĩrĩa kambuni maundu mega na nĩ juu nĩ investor witu na rĩu rĩ ona tũgĩka maundu macio mothe rĩ nĩ tũkwenda kũrora ũndũ ũrĩa ũtangĩcoka ũtangĩtũma tũkaremwo nĩ gũkũra project ĩyo ĩngĩ sure nĩ ũguo ugĩte nĩ wega no tũrore maundu marĩa mangĩtũma rĩrĩ tũtikanae kũra project ĩyo tũtikanacerithĩrie title deed tũtikanacerithĩrie title deed tũtwahenda imwe ĩyo nene rĩ twacukuma title na kũrĩa mbere na kũrĩa mbere koguo nĩ atwĩra wega no nĩ ngwenda tũrore na ngũyo no kĩrĩa tũngĩka rĩ nona idea ĩno yake ngwĩciria tũtingĩmĩte yothe tũtingĩmĩohania yothe tũmĩte tondũ wa mbere ũcio rĩ agũkĩte na ngo ya maripwani ũcio oka na ngo ya maripwani koguo thĩinĩ wa maripwani rĩ tũgũthiũrũrũkĩra hau thĩinĩ wa maripwani rĩu tũronie atĩrĩrĩ twĩke atĩa rĩu rĩu rĩ amazing rĩu kũringana na idea yake rĩ tũkĩgeria kũmĩenja njĩra nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũteithia andũ rĩ kĩrĩa tũmone ndambata gũkwama thimũ-inĩ rĩ he mũndũ wĩiga kaũndũ na ndaigua tata ndĩratuĩka convinced no nĩ ngũgũthomera nĩgetha ũnjĩre we njĩra atĩrĩrĩ Barothi niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda kũgũra ndikũmũgweta rĩtwa rĩake tondũ nĩ mũndũ ũĩ mũno haha niĩ nĩ actually ona nje ndikagwete rĩtwa niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda kũgũra karaconoka rere kũgwetwo niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda na nĩkĩĩ mũroka by the way inbox tondũ githũno nake anjigĩrwo inbox mugĩre haha ndiceta kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ andũ mendaga no matata kwĩyaria na ndahota kwandĩka na nĩkĩo ũiguo na ndauga atĩrĩrĩ ndikũmũgweta rĩtwa tondũ kwanja kwĩna andũ mũgweta rĩtwa rĩ angĩrĩkire haha mũtambo rĩu rĩ atĩ niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda kũgũra no rĩu rĩ mbeca iria ndĩ nacio rĩ citingĩigana deposit ya buroti iria ndĩrenda niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda kũgũra no rĩu rĩ mbeca iria ndĩ nacio itingĩigana buroti iria ndĩrenda kũgũra anjĩra atĩrĩrĩ arenda buroti igĩrĩ no mbeca iria nacio arora rĩ citingĩigana deposit ya buroti igĩrĩ tũretia deposit ya ciringi 100,000 koguo akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ no ngene mũngĩreduce deposit handũ ha 100,000 yũke 50,000 handũ ha 100,000 yũke 50,000 ucio arenda rĩrĩ arenda kũringa nyoni na ihiga rĩmwe tondũ arenda kwakĩra igana rĩrĩa rĩake intervention yako nĩ atĩ igana rĩho no ndenda buroti ĩmwe arenda ciĩ igĩrĩ rĩu ndahũthĩra igana rĩrĩa rĩake o buroti cigana mũndũ ekĩte mathabu akarĩkia ona ena igana na tũrenda buroti igĩrĩ rĩ na deposit ya buroti ĩmwe nĩ ciringi 100,000 rĩ akarigwo atĩrĩrĩ ekũhũra eyaria atĩ nĩgetha igĩrĩre igana rĩrĩ nĩ buroti rĩ ona guo wothe arauga rĩ niĩ ndĩona hena ũndũ mũnene kana handũ hena thĩna tondũ korwo nĩ arokĩte inbox akeyaria ũguo arauga rĩ no korwo nĩ tũngĩramũthikĩrĩirie tokorwo he mũndũ ũngĩ uma na kĩũrio ta kĩu no korwo angĩrokire akũrie ũmũcokerie anjũrie ndĩmũcokerie wakira na kĩo rĩ wakira na kaũndũ kau rĩ ũngĩteithĩka atĩa na kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga tareke njũrie andũ a Ngai ko tũkwaya gũkorwo ũcio nĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ ta 30 makoretwo na ũndũ ũcio hihi tokorwo wĩ haha na onawe hihi nĩguo ũrendaga ũraremwo nĩ kwĩyaria nĩguo ũcio ndakĩmũkombaina rĩrĩ no ũga atĩrĩrĩ atĩ nyendaga kũgũra na ndendaga kũgũra installment koguo nĩguo mbeca cia deposit nacio no ndaiganĩtie cia buroti yothe
koguo hari ona he gathina we by the ciuration ni irakuhanĩrĩria he gathina ke handu karathiũrũrũka ũguo we na rĩu rĩ thĩna mũnene mũno we hone atĩrĩrĩ reke ndĩmũteithie ndĩmwĩre itũra rĩ rĩngĩkorwo rĩna nĩ tuge andũ oru kana andũ aganu na mũinyue mwenye ene itũra mũtithiaga kũhũra riboti borithi inyuĩ mũtahũra riboti inyuĩ mũkorwo mũrĩ gũkĩra andũ arĩa aganu nĩguo tondũ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ mũgathi mũkanĩra andũ arĩa aganu nĩwona ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kau gothe ũrenda kuga kana kau karakũgia na ndũrahota gũkeyaria kĩrĩ ngoro gĩtihohotanaga na nĩkĩo ũiguire atĩrĩ ona keki yake tũkirio harĩa mũndũ ena ng'aragu araugire nĩ mũhũtu ithe wa Daisy akĩina kaba kwĩyaria yahĩtũkirio maitho-inĩ make ũguo keki na ndauga nĩ mũhũtu na angĩuga nĩ mũhũtu ũrũgamio hau ambe ũrũme ambe ũrĩe ĩkĩhetũkorwo ũguo tigaga igwe andũ a Ngai tondũ guoya nĩ iherithia. That is it. Ũngĩhũra barothi kana ũhũre rĩ tũtingĩkũhũra na tũtingĩkũruma na tũtingĩkũingata. Yes. No korwo hihi kwĩaria gwaku no kũhingũra mũrango ũngĩteithia nginya andũ arĩa angĩ maithe. Tũkorwo biũ wĩ haha na ona wĩna ngiri icio 50 hihi warĩ na ta igana kana 150 ũrenda mbũrũ tũteithia tu no ũrekora atĩ mbeca iria wĩna cio itingĩigana mbũrũ iria ũrenda. Koguo hihi warĩ na ihoya the same ria deposit ye reduce kuma igana nginya 50. Umenye tu decision ni hũthũ. Wa mbere yo ti decision ni hũthũ harĩ kambuni. No ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkũnyita mbaru mũndũ ũcio woria kĩũria kĩu. Tamba tũigue. Ate? Ndoka rĩngĩ. Aikorwo wĩ haha na nĩ ũranyita mbaru. Tũtugire mũndũ tũrathikĩrĩria ũrĩa maroiga. Aikorwo wĩ haha na nĩ ũranyita mbaru ũcio woria kĩũria kĩu rĩ. Kana deposit no reduce nginya ngiri 50 nigetha ngiri ciake igana ihote kũmũigĩrĩra deposit ya buroti ciake igĩrĩ rĩ. Aikorwo wĩ haha na nĩ ũra support ũndũ ũcio guoko igũrũ. Aikorwo wĩ haha na nĩ ũra support ũndũ ũcio guoko igũrũ. Tathoma message hau thi. Na KCSN do you can cousin? Cousin? Ici nĩ high cousin. KCSN. Ũyũ nĩ favored blessed. Woi barothi ndũrĩte ndĩrirĩirie kũgũra plots no ngakorwo itarĩ mbeca kuma rĩrĩa mwanjirie kwendia. Nĩ hĩndĩ ndĩramenya mũndũ nĩ ayaragia thutha wa hema, but God willing mwaka mpya nitawatafuta nitakam. Rĩu ũratigana na mwaka mpya. Ithuĩ nĩwamenya mũndũ nĩ ayaragia thutha wa hema. Arĩtie no wa postpone. Jameni. Ndĩroria atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Mũndũ ũcio woiga we wendi wake nĩ buroti reduce thogora wa reduce deposit kuma ngiri igana nginya ngiri 50 rĩ. Nĩgetha ngiri ciake igana ahota kũigĩrĩra buroti rĩrĩ. Nĩ igana mangĩ support mũndũ ũcio. Tondũ ena point. Ona korwo ti decision ihũthũ harĩ kambuni ena point. Wa mũyũ. Nĩ igana mangĩ support ũndũ ũcio. Wa mũyũ mwaria wa jeshi. Wonu waku nĩ ũrĩkũ tondũ unaona wonu wa Mũyũ umenya wonu wa Mũyũ ũrũgamĩire andũ othe. Wonu wa Mũyũ wa Mũyũ nĩ ũgũ-support mũndũ ũcio ũrauga atĩ aheo buroti igĩrĩ na deposit ya ngiri 50. No ũmenye anja yaku ya yes or no ĩgũkorwo ĩrĩ decision ũkorwo wĩkĩire andũ aingĩ mũno. Rĩu ũmenye mũbira wĩ mwena wa Mũyũ koguo ũrĩa wa Mũyũ ekũmũtuĩra rĩ. Tondũ ũngĩrora nginya favored blessed oiga yes. Koguo kĩũria kĩu kũrĩ harĩ rũgongo gĩa kwĩyaria. No korwo he anja wacokia. Wa Mũyũ ũngiuga ii. Na barothi nĩ kuuga na barothi hena rĩrĩ ha mũndũ nyonia harĩ rũgongo biũ akwandĩkĩte atĩrĩrĩ etagwo Chikoshi atĩ wapi huko acoka hangena ningĩ akwandĩkĩra atĩrĩrĩ barothi nimekutafuta na sikupati. Alafu hizi ploti ziko wapi? Aya wa mbere mũndũ gwĩtwo ndiramenya no. Okay. Aya wa mbere mũndũ gwĩtwo Chikoshi kamwire muoyaga moko na igũrũ rĩ ũmũcokeria hau ũguo. Chikoshi amba woe namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩyo nĩgetha wanjetha ũkanyita. Iyo nĩ namba yakwa. Kerĩ nĩgetha namba ĩyo nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrenda. Kerĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi, project ĩtagwo Malipwani, project ĩkomeire rami ĩrĩ ndagĩka 26 kuma harĩa Riversabaki gũka haha Hell's Kitchen. Tũrĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen
Gitumiro ngari ici ciothe no ikihituka nginya thaa ici. Ici ciothe no ikihituka ciumite hari Hell's Kitchen. Gutwara na ndamaka muno no atunguma gitwaro nginya na boda boda. Mali Hell's Kitchen no twito na boda boda. Utanahigwo. Tumona ngari ni kumaiga. Yes. Haya. How Hell's Kitchen iri ni ho thitharu wa Marafa sub county uri na umenye shopping center haha kuma ha guthii shopping center ni ndagika imwe. Action na ndithiraga biu. Yes. Hena thitharu wa Marafa sub county hospital, police station ya Marafa hau na ni nene muno makiria niwe hosted deputy county commissioner wa kundu gugwitwo Kilifi. Magarini sorry. Yes. Katagate kaindo iria ingi ciothe iri guku. Yatwanyitana andu a Ngai na project ino ikomeire Rambi na iradio 250 cash uri hena mieri 3, 300 uri hena installment ya mieri 4. Deposit tukoretwo tugitia 100. Na wanyita horo ucio. No riu ri twoka ha twakuria atiriri ni ati ongenda tugwikire umuthi. Kaini uri andika. Gwoko kwa kuri iguru. No arakwera ngoro-ini ndariga muno uri ungi arakwera ngoro-ini iguo oire guo gwake ngoro-ini no menye Ngai aroraga ngoro wow Ngai aroraga ngoro uri wamunyaririe hihi ndiroria kiuria uri ngi ngoria atiriri ni andu igana mara support mundu ucio woiga angenda deposit reduce kuma 100 yoka 50 nigetha ngiri ciake 100 ri ahote gukorwo akigura buroti 2 kana akigire deposit ya ngiri 2 akigire deposit ya buroti 2 ya ngiri 50-50. Gladys Maina ndone ogete guoko guo Gladys Maina ni guoko iguru Karinya Kanyaka ni guoko Bad Blessed ni guoko no ciongi Gladys Maina acoka auga yes ni kwa kurumira instructions cia kwa guoko andika yes ukure ni ora yes change of name tenia heo ithatu yo dinanyita no uraheo broti tondu heno ngoga tenia heo nigana heo njebere ndajira kiuria ona amwe ati ndetikira aheo aheo broti 2 na deposit ya kire okay ni wetekira aheo broti 2 yes na deposit ya ngiri 50-50 igo mundu hati atwamuga amesema yes Bad Blessed. Haya. Leo ule. Wamuya akisema si ndivyo. Wamuya amesema. No twakora kuri ici cio. No hari kure mwe tu. Ya jamba. Ya Tharaka-Nithi. Ya Tharaka-Nithi. Ici nyumugira ni mwaria wanyu. Amobethe ni atuirwo mwaria wa. Na ni ahetokia. No mie nginya tufura ya nja andu muikiria gaikia mwena uri ungi. Koguo mwaria wa thirikari mwena uri ungi. Mwaria wa raia no araia mwena uri ungi. Ukiuria ni etikira ofewe kuheo mundu wothe kana heo iworia haya mundu oiga heo mundu wothe uguka kuma thaa ici na ngano utuike speaker ngano utuike speaker mundu uyu mundu uroiga ofewe heo ucio kana mundu wothe uroiga ofewe heo mundu wothe kwambiriria thaa ici na riu haya he mundu hana ndio mene bara yake ati ayo thogora ucio wa deposit ya ngiri 50 niketetirio nikeririo nikeririo mundu roiga ofeo ndeka heo tu mundu ucio eheo mundu wothe guoko iguru kana mundu roiga eheo mundu ucio peke yake yes nini hata kuangusha gari nataka kutuangukia yoko kuthi acha bagutha mahuti haya mundu roiga ofewe heo mundu wothe guoko iguru mundu roiga ofewe heo mundu wothe ni ndina idea tondu umuthi turoiga atiriri ni turathikiriria muno ground leo ni hivi na tondu point yo ni igwekana ina kauritu fulani turenda kumenya ati mukwenda tuheo ucio ika tuhe mundu wothe uguka na criteria gukorwo iriku ni njui CEO ni egubangira criteria ajire niyo na ndake no guturaria ri ni nyigo ndi mundu ucio na ihenya Gladys ndejire ni ya guoko iga sawa Gladys iga ni heo mundu wothe gutiri wanda na wa mugongo
Othe maheo. Othe maheo wa moyo. Haya. Hena mundu ungi utigarite wa kuga maheo othe. In the count of 5. Ndenda kura ingite ithatu uguo. Ithatu tu. Kura ithatu. Cia kuga ni heo. Winning by winning seller. Mundu wothe urenda aheo. Haya. Ndigetia ri. Kura ingire na ihenya. Cia mundu uroiga deposit ikorokio kuma 100 nginya 50. No ni tukumenya ni kuri u nau. No ngikona na contrary opinion. Umeandika? Haya. Yes, wapewe. Terezia guthera thengio. Terezia guthera. Ate kora mundu wothe aheo ni kio gikeno gitu. Haya. Ithe wa muyo gatutetera. Kura ni ciigana. Riu tatwire atiriri CEO tondu wi haha. Ugire ugwika uria marenda. Riu murigo wa thauda ucokia president ascent bill ino. Mbere urikitie. Tuweka uria marenda. No nde ngugite mbere disclaimer. Terms and conditions. Mawatho na mitaratara kuruga. Riri. President ni akajire ni abite kuhituka finance bill cho ikaja. Kora ndo bagiria ko mundu wa Ngai. Kora ndo bagiria kaje. Ndena kuga atiriri. Rĩrĩa kuri ndu ingi muno makoretwo na wendi wa kugura guku. No ringi deposit ri. Tondu guku tirai na ndio no wonete ti andu ingi moete buroti imwe guku. Andu ingi moete buroti 2 3 4. Riu ri. Koguo haha uamuzi uri ugutua. Umenye wateithia kirindi kinene muno. Kiria kirenda wa kuingira guku. Na ni kuringana na ugo uria Ngai ahete. Na meciria maria Ngai ahete tondu ndiguthira. Ona hana kama uga give us all. Spring Meadows all the maheo. Na onda expect atiriri. Tukirikia kwanira haha ri. Nime gikondo haya. Kuringana na ugo uria Ngai ahete ri. Na meciria maria Ngai ahete ri. Na wendo uria Ngai ahete no andu muhete naguo ri. Ni ndira kuuga uu. Umuthi. Kwi muthenya wa mweri 10. Mweri wa 10. Mwaka wa 2025. 10th of October 2025. Mathaa maya mathinacara ndagika 13 Kenyan time or East African time. Gugo ina mahorereta mathikiririe. Gutu nyo ngiandika ona kana kwaria. Ndenda kuga atiriri. Aikoni gwo tukumeka ri. Yes. Yo tukumeta ehana tari ofa. Yes. No ofa yothe ri. Ni ri mutatara. Na guti ofa ituraga hingo ciothe. Yes. Ofa yothe ndi koragwo na kahinda kari heanitwo. Ndungihena ati ofa ikoragwo iri ho throughout. Sure. Kuma mande ginya mande. Kuma January ginya December. Kuma mwaka ginya mwaka. Niko na time frame ile ko igiru haha. Juya atiriri. Umuthi ku mweri 10 ri. Thigo kwere erekeire gutukora ri. Ni mashujaa. Na igako ile ya mweri 20. Yes. Mweri wa 10. Koguo between umuthenya wa umuthi na mweri 20 hena thiku 10 cia gutagati. 10 days. 10 days. No ri ure twakinya mweri 20 ningi ri. Ngo ici twaciheana. Okay, ofa ya eno twamena atiriri. Ndicho 50 ri deposit ri. Nisha kuma holiday no ya mazingira uthiginya mashujaa. Yes. Na kwa kuma mashujaa na kwa tungimogera thiku 10 ri ni nginya mweri 30. Kwa ni kwa atiriri. Mazingira thiku 10. Mashujaa thiku 10. Thiku 100 kwa twakote mwisho wa mweri. Mundu wothe ukorwo ahotete kana Ngai amuhorithite kana akorwo ena wendi wa ku invest. Na yaronete turamuhingiririe hihi ni tondu wa gukorwo deposit ni ra iguru kidogo ri. Twaheana mwanya wa thiku 20 wa mundu kwenda kuigithia deposit. Twamecokia 50,000 o hari plot. But not limited to. Mundu ngenda kuriha 100 ona kana kirie gutire mundu ngimugiria. Tondu kuri na ofa to gutire hindi wengi. Ona hau na hau utaririe. Andu Ngai ndio kana twanyitana ndio kana mwena kiuria maginya hau twaginyania hau uguo. Koguo ofa no ni ya thiku 10 cia mazingira day, that is from now to 20th, na thiku 10 cia mashujaa day kuma 20th ginya 30th. Koguo ne thiku 20 iria ciatekerio kurutirwo deposit ya 50,000. Riu wewe utekuigua ndumiriri ino ndukana to blame. We have reason to you
na reke ngwire Mr Maina kau ne kaundu njirangitwo ngai no gukwira okay ne ngorangitwo inbox ngero barothi woi mutithia tutiga na tutie 50 na ndirenda igere nigetha igana ri ndina rio ri ndugamirire buroti igiri yes andu ngai tutikoyo muthe turoka kumwira atia tugira mutwire ucio woria oriria kirindi kinene muno nake CEO itu ni athikagiriria wanja riu thiko icio wekira ma gwiciria mundu wothe wenda kuingira maripwani no riu ugwati wi haha na reke ndimwire ugwati wi haha yes ihenya riaku nirio riguguteithia kuingira guku tondu he mundu waigua guo na arendaga buroti 5 ekuingirira 250 o rimwe no riu ri andu angi twika maundu maya mothe tutingithura ate mugituhe mbeca nyingi muno ona mutuhe mbeca ciothe no hari undu umwe nie njugaga na ari korwo twahota kunyitirira andu aya mundu wothe wina wendi wendi wa ngoro yake ukinyanire actually handu haha twaririra mundu wi gaf kuria Dubai na Saudi na kuria kungi twaririra mundu wi diaspora koretwo hihi igithitie na ithuĩ nda yarigia kuriha project ingi na ni arenda kuingira guku riu ucio takina excuse mundu urari na thiri wa project ingi kana mundu wi kuria gaf na Saudi na kuria kungi deposit ya 50,000 wira wa madinama tugutumitwo muthu ni undu wa mundu umwe ratwirorera wi haha haya uhoro ndu imena guo namba cia thimu iri haha 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 odonge mundu wothe ugukorwo arihite by arihite mbeca icio ciothe akarikia kuriha buroti yake by 30th of November ni egukorwo akiingira kihitahitano-ini gia gukahotana buroti na kihitahitano kiu ri gigakorwo na andu aria tu megukorwo marikitie kuriha buroti ciao in full by November 30th by next month 30th mundu wothe wako arikitie kuriha buroti ciake by next month 30th he buroti igakorwo ikihitahitanirwo we wakorwo rikitie ukamenya we kihitahitano-ini the more we na buroti nyingi the more ti we na tigiti muingi tondu buroti ni tigiti mundu ena buroti 5 ena tigiti 5 mundu ena buroti 4 ena tigiti 4 mundu ena buroti 1 ena tigiti 1 ndonyitana habari zidio hiyo yes riu ri ni ndio makiria mau mekuga atia nona inyuothe mukuga ni maheo kana tuheo yes si opportunity iko that is it kogwe kurwo vio rakirite gwirage ngai oi ndirahoya mbeca icio kwa 50,000 i ngai undeithie menye uria ngeka nacio mwaka uyu tanathira nake ngai no ahutia mundu umwe ari present andu othe 50,000 deposit handu ha 100,000 na imagine ate we uragite kuigia tondu wa 50,000 woka waigirira ngai akuhe mbeca warikia by 30th of November akorwo rikitie ndu rithire ningi watuika we niwe wahotana ningi buroti ingi extra seriously ukauga na ni mangai anga ni ndatega opportunity ngai eraga nyingire mangare moma undu ucio woka ni undu wa mundu umwe ugukayagira ngai na ngai ni igwa kiriro giake na andu ake mutigathake na handu handi kana mona ngari rahituka haha ngari ici ciothe iroima haria Hell's Kitchen o andå na må guthå wa guthoka wiguite kau ni thå ngumenya no konia thungu ngikenda thungu maharagane guku turi indi no thio muteithiririo igue ni akwira riu ri niki mureka haha ndimwire ndina cia igiri haha ndienda gwaka mukaba akwa duce ubanga wira ubanga wira andu angai twi kundu gwitwo Malipwani na Malipwani irigaini na reke inde ne gugete ne guga Hell's Kitchen niki Hell's Kitchen ne guruga kana muhunguru kana handu hacokire na thi na hakigia na ma design ma tiri na riu tungimeta atia thi igacoka na thi igatiga handu athungu moka kwirorera kundu kwari na minerals atiri aria akaria murika tiri ucio ni ucenjagia na ni kundu andu maingagira andu atuma no thiini ni maingira kuria na merorera maundu mathaka muno me kuria thiini kundu nginya kwina tour guide ngari icio ciothe no ikehtuka ciuma hau kwirorera andu acio guti kundu mangiria tondu Hell's Kitchen ri kundu ku
temperature ciako ciambata nginya 50 degrees 50 to 60 degrees urugari uko wiguru muno na mundu ria wakimenyire uguo ri agikiheta Hell's Kitchen tondu gutwika hell ni gwako no urugari muingi muno riu ri rikihana tari riko riake nikiheta go Hell's Kitchen koguo andu Ngai hatire mukawa wi hau ucio ti mukawa ni kundu guka kwirwo ni athungu koguo ndio muigana muko ucio ti mukawa riu tuhe customer to twaria nake rori njira ucio ti ni mukawa ndamwira aca woi ti mukawa nikio turenda muke mwake mikawa hau nigetha athungu aria maroka hau ri maroka kuria haha kana kunyua haha tuno ndagika igire kuma hau Hell's Kitchen guka haha athungu aria othe mari ho ni ukuna mekore ni ngari cia twa marora goguo ngaita mata keuria mari ko ni njakite mukawa haha ri na ni barothire na bureti igire haha ri Mr. Maina ni njoya hota ukanengera cia keri ciakwa cigigya kuiganira mukawa ngeka atia ndora unagera ciakwa cigigya kuiganira mukawa ngeka atia ni ukagura kwa cio angi ito no cigigya kuiganira ni ukagura kwa cio angi na nona design ya gwaka mikawa guko ni huthu muno uraka makuti ndikari muona mikawa no ya marindu riko yakitwo wega mingi yakitwo na makuti kiundu kiho githaka kina Ngai riu koguo ungenda kumenya maingi megie project ino utwaririe inbox na twekira namba haha we nawe urang'ang'anaga urarigagwo riu ri deposit ino yarangiriga nguruta ku ni twikurukia nginya 50 no ni twaheana thiko 20 peke yake 10 cia mazingira ndi na 10 cia mashujaa ndi riu angikorwo ni wendete na ni wendete investment take advantage ya thiko icio no ihenya riaku ririo guka na ihenya ririo riguguteithia niki tondu no cikigurwo ciothe ithire twitigarite nyingi ukorwo na thiko icio twendire citinathira so please ore utane ya namba yakwa kana namba ya Mr. Maina okay inbox turiki horo cio sawa sawa good abashadi mone 0798 008 008 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 project ino ikomeire rami project ino kukora huthiro mai ma tapu ma mifaipo thitima cie haha uguo mukiro yungi wa bara ino ni rami tukomeire jirani me haona he jirani hurukite haha aikarago haha ona hurukite gatike haha uguo eri mahurukite haha ndikuria thibitari wa Maraba sub county munene muno wina odi atumia na buruwe haha na kuma ha guthii thibitari icio ni ndagika imwe turiho shopping center borithi tuthiurukiirwo ni igire hena police station ya Maraba na hena police post haha ukirikia mugunda-ini witu riu niki kingi murakenda andu a Ngai mutiuke guku andu a Ngai uriki horo cio bloti ici na thogora ucio ni inclusive of title deed bekoni ni njekire na barabara igatinangira tugacoka tukawirigira ona gutire mundu utaroka akihetukira ha akeriria project ino tondu kambuni nyingi cienda guku kienda andu ingi magiuka haha ni mararigwo atiriri kai mundu aronie munda ati uyu haha arahotire kutire ciate wi hakuhi na Hell's Kitchen o hari andu mangieka mikawa athungu matana kinya Hell's Kitchen makamba kuingira haha fanya hesabu yako tukurekeria hau 50,000 deposit nikio kiheo kia goro kiria kiheano muthenya wa umuthi handu ha 100,000 50,000 you only have less than 20 days the rest to do mathano ni mabia guthie you have less than 20 days by the way nigetha ukorwo wakigirira deposit twambiririe gathabari we urona gatota kagura buroti tamaka Ngai waku ni oka na Ngai ageraga njira nyingi muno tokutona kora ina ngiri itiragera ikuihuria igana cikarega riu ni rakoraga kuhiwe na buroti igiri deposit anyway andu ma Ngai matiwekaine. God bless you so much. Bye bye. Bye bye.